Ngatho cia mwanya muno mwirero kwa mwende wa Iko TV ni guthina mbe wikara mitambo-ini na twacokereria muno muthi tukana tukiamba kiondo ukira kana tukeriria mbe unjithi aria makore makirikia cukuru aria hihi mari na matanya ma guthi university aria hihi marakorwo makiyurikana kana gutiri na mbeca guthi thukuru ati he kaundu mangika na kenge tuko wa kurathima wira wa moko ma tondu na kengai arathimaga wira wa moko maitu koguo mwirero mwende wa Iko TV wa Njiro twakorwo tukiuga ati there is joy in using what you've earned. Yes. Ati kuna gikeno gigukorwo ukihuthira kindu kiria we mwene withukumeire gukira kiria we uraheo oni uheto kaiya. Yes. na turi hau gukorwo tukiriria mundu uyu nembe njurite riri twebe turakiuga iki frustration kiumaga ha frustration reke tuge yumaga thiini wa kindu gitagwo expectations. Expectations ni matanya oni kana ni meririria no tuge ni meririria ni meririria tondu ndungitanya kindu tereriria. Yes. Gukorwo na expectations beyond you. Tariu mundu ucio urarikia cukuru ri ara expect atiriri arikia form 4 uguo eguthia andikwo kundu ta Kenya Airways uthambagia ndege na guthambagia ndege icio ri o ithambia aririhagwo 5,000 koguo ndathambia ndege 5 ndirinuka na 25,000 ondoria 5,000 oria meri kana matano tondu wira wa gibaro wa karuhio thaici ni 200 matano icio nicio indo icio nicio itumaga matano-ini maundu mau nimo matumaga mundu akona frustration. Wathi wakora kuria KU KQ andu aria mathambagia ndege ri ni engineers. Mundu uthiete thukuru miakeo 7 ni urathambia ki we kindu kiria wina kio ni iratathi ria form 4 ugakua ngoro wacutheria kwanyu mucie ati ona cukuru iyo ri mamu anyu ndangihota gukurihira iyo ya engineering. Na nikio ndirauga atiriri witikie we rora hau uri tondu ariri Mr. Kahora tariu gwitu Rimuru kana gwitu Thika kwa my dad ri ndie ndona kiwanja kia ndege koguo maundu ma ndege ngumatigira hau kindu kiria ndi ndona ni ati andu ni makoragwo muno na thiguku cia gucugia gakenge kuu twana ni tugiagwo maita maingi muno na maita maingi ni mathia kundu kunene muno gucaria keki kindu kiria ingefundithia ni kurugaga keki ngenderia atumia aya me haha around kindu kingi ingefundithia ni kurugaga irio handu ha mutumia atinde akinoga na thaburia ri ngamwira atiriri wina iruga muthenya muna nie ni ngarehe irio akane mau 5 kana ngiri imwe ikuringana na ageni aria akiri nao. Ni tunyihanyihie expectations itu tondu mwiroreri currently ona mundu uria ankosho wanyu angikwira it's tough. Currently it's tough. Mundu uria urathikiriirie interview ya president gwicia nuraiguire thiri uria wikuo no nake haria akirutite bururi ni hanene. Maundu no guthie marathie mekete atia marituhite koguo ri na ona netuona ng'enda-ini cia kiriu ndikika aria marakirikirie cukuru gwiciro nao mari on Facebook na WhatsApp maingirire tene ati kurikia cukuru ni hari gatuni gacoragwo Mr. Kahora ka bread ni anenehire unga ni anenehire maziwa ni anenehire no salary kana kari hare no kana danenehaga koguo ri maundu no marathie na mbere okorwo kana gaku ni hindi karatangatangaga ri riu ni geguthie cukuru koguo mahitaji no mareka atia no mushara gutire hindi uge ukaigana ni wega ucarie njira ingi cia gukorwo ukiona mbeca tondu mahitaji no mariuka ni ukuga ati ndugukigia ciana ati tondu salary daraneneha asha no nginya muturire uthie na mbere na muturire no nginya yani those are the stages of life gwiko wi muciari riu no nginya urugamirire mwana waku nginya haria agagikinya githomo wi muciari yo proud mwana waku nietwo university no wahota kumutwara so expenses no irathie na mbere na kuingiha no income direka atia ndiraingiha ni gucaria njira ingi cia gutuma income ino ike atia nenehe rora ta hau kanitha-ini hanyu
hatie mundu thambagia kanitha kana andu aria mathambagia kanitha ri no atumia magetwo ringi mundu ni athire ngwataniro kana mwaki one ukauga atiriri nguthie ndirithambagia kanitha but in a professional way. In a professional way ni kugo ni registrate kambuni mugathie mukandikanira contract na kanitha yanyu ati o Sunday utire hindi ugakora kanitha eno ina giko na ni mushara wako mwisho wa mweri uriheaga gicunji kiiganona ugacaria airetu kana anake atano ahau gicagi-ini kianyu ukamera oithambia ndiri muriha 200 kuringana na mathabu maria ugikite na riu to kanitha peke yake ugathi wabici ya DO ugathi wabici ya thika thutha ici no ukona DO MCA ugathi wabici ya governor wena maratathi ati kambuni ino yakwa Kahora Cleaners Enterprises ni ya guthambia professional tuhuraga na migekao na twina thabuni cia kumana guku USA cia kuthambia itingiruta thimiti itingithukia tairo ciaku undu tocio something professional no guthambia rathambia no you have taken it to another level. Ugo niguo ingienda gutara mundu ria wi hau muci nyihanyihia expectations ya riri undu uria utari wona nduruona muthambia wa ndege riu tariu ringi anko yaku ni ari akwira mundu uria uruga cai kuria gwitu ri arihagwo 1,100 na ringi ko warutaga wira ri manyua cai kamukawa-ini hau nja ti undu ati uri wona no wona ni wekira undu ucio ngoro-ini ati ni ndirenda kurikia cukuru thie ngarugagire anko cai kambuni-ini yao riu riria wagithie wagikora gutiri undu tocio wikikaga ri ugatuika frustrated ukaga mwihoko thiini wa maisha ukona I'm a failure that kiu nikio kirehaga frustration expectation so nyihanyihia expectations yaku ikaraga muthenya kuringana na live a day at a time ikaraga o muthenya kuringana na uria weka atia no ore na kire wekwa the current situation yeah ukamenya atiriri guku gwitu gicagiri andu ni mari thina muno wa mai ingihota gucaria kambuni ya kwenja mai ngendagiria andu mai ri you know there are people who are earning from that na kana ndikuna kambuni no thi negotiate na andu na ukuthugunui mahe ndigiri de marehagio kahora gatahira ki andu rora tumathina turia twi hau hanyu gicagi kana hau itura-ini rianyu na ni ugukorwo ukionera mugate wa o muthenya o uria tugari Ngai arathimaga wira wa moko maku umwire Ngai rucini ni ndokira ndathie guthambia kanitha kana ndathie kurugira andu ndukanareke njage na ndakareka wage ni mwehoke thina ungi wa Njiro mbeu njithi mari naguo ni ati matirenda kunoga na matirenda gucambithia tondu ndimire thukuru ino yakimenya nie okay Australia kwini ukaingira na Australia kingi ukaingira no wakora mundu ucio ni ararira ni undu wa makeup na ubi tondu cirehete thina ati mundu ucio tuya for example no hata kwa afford gutinangagiria andu thara no no ndu wa kindu gitagwo makeup ndagitinangia ndiramenya andu acio no kumera atia tondu ni kwiri na category kana ni andu ni kuri andu ni kwenda matira nyumba muthenya ugathira nongi no andu mangimenya uri time yani mathaa mema nini no ore mema bata tene tweragwo ni mami atiriri mundu akoma muno akaiga ni ndigweta mundu ni agokirio ni thina wake turiga karengeti ni agokirio ni make uraiya kurikia ukire ona kono uri ukiuga gutigatu tondu mathaa matigana ni gwetukanga maka nie ne njuragia andu aria mauga matikwenda kunoga ngamoria atiriri ino amenya ona Ngai ni anogire who are you wewe toni kia hurukire ndakihurukire muthenya wa mugwanja tondu ni arutire wira thiku iciki ithathatu na guti kindu atari by the way ona riu tari wona ko ndarutire ri hatiri undu ngiacenjirie no riu weri kindu gia kuria nduri gia kwihumba nduri ha guikara nduri ucoke uge ndukwenda kunoga no gutire ugithumbura andu Facebook utira guthumbura andu messenger mambo ndomira toimo
to emoji tha ici ngeithi ici citu cia January rĩ mũndũ onakwĩraga sasa ukamwĩra sina uko responded hau na tu urakimenya after sasa nisaidie ukamwĩra tutende sina mũndũ ũngĩ arandũmĩire no thikũ ici ka emoji ka message ai karakora wave ndũrathira ũkĩandĩka hai yani heka emoji kaigĩtwo hau karakwĩra wave shiro ukahinya wave rĩu ũcio hinya wave na nĩngĩ hinya wave ũtiĩ kĩgeithania twarĩkia kũgeithania agĩcokera hai anĩgĩkĩmwĩra hai hau kĩanda ndĩramwĩra atĩrĩ endereza nĩ ĩrĩkũ rĩu nĩ atũ emoji atĩ rĩu I'm sleepy atũmĩra ka emoji nĩ akomete rĩu ndĩramenya ona njĩra ũhoro wa toro we nĩ ũngĩmenya niĩ atĩ yani niĩ mbeũ njĩthĩ twĩna gathĩna kamwe na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ na nĩ njugaga ũguo thikũ ici tũkũza gũkometa mbeũ njĩthĩ atũ emoji niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ Mr. Kahũra niĩ ndiendaga kũigua mũndũ ũrauga gũtirĩ wĩra wĩra nĩ mũingĩ wĩra nĩ mũingĩ biũ aruti a wĩra nĩo gwĩka atĩa gũtarĩ ũgakora atĩrĩrĩ tondũ ta rĩu ona nĩguo nyona ndĩũragia atĩrĩrĩ ona andũ aya mahoyaga gũkũ barabara-inĩ na tigũgĩ kũma condemn drama condemn mũndũ ena magũrũ merĩ Mr. Kahũra ena moko merĩ tondũ ona ko mũndũ no oke gũkũ akwĩre atĩrĩrĩ rekei ndĩmũthambĩrie studio ĩno yanyuĩ kana rekei ndĩmũrugĩre ranji muhe magana merĩ no ũrege no ndarenda aha karangi ndwararĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda ikare atĩa eha karangi eha ka makeup ĩyo rakiuga rĩ ndarenda kũruta wĩra ũcio wake no reke ngwĩre na nĩkĩo ngwĩrire from the word go tarĩu mũtumia ũrĩa ũhũragĩra nguo gwakwa Ngai amũrathime rĩ ũromuona agĩũka wĩra ona he hĩndĩ angĩcererwo ndĩciria atĩrĩrĩ acereirwo tondũ karamu gake ga gũcora maitho nĩ kori okaga very smart she's very proud of her work na nguo iria egũka nacio ticio ekũruta wĩra nacio agoka agacenjia agekĩra kĩnyatha agekĩra taritari akahũra nguo na akaruta wĩra ũcio akenete arĩkia agekĩra iratũ ciake ndaihu biũ agekĩra gaskati gake na agakua kĩbeti she is proud of her work ti ndararuta wĩra ũcio tondũ Mr. Kahũra reke ngwĩre no nginya gũkona tarĩu nthĩ gũtirĩ andũ menjaga irima marima maya ma gũthika andũ no nginya ũkona andũ tacio no nginya ũkona mũirĩtu waku wa wĩra no nginya ũkona mũndũ wa gũkũrogotera takataka tondũ mau nĩ maũndũ meo na ithuothe tũtingĩiganana ithuothe tũngĩtuĩka tangathirĩ no rĩngĩ kũrugagĩra cai mũkawa-inĩ gũtirĩ koguo o mũndũ rĩ tũciĩtaga lanes thĩinĩ wa ng'enda cia kĩrĩu no nginya ũikare thĩinĩ wa lane yaku tiga kwĩiganania na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũtumia ũcio by the way reke ngwĩre rĩ ndahũraga nguo nĩ gũkorwo ti mũthomu aca ona ndahũraga nguo nĩ gũkorwo atĩ ndarĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta nĩ arugaga gĩtheri nĩendagia gĩtheri koguo ti kuga atĩ ko ũmũthĩ ndamwĩra ndũgũka kũhũra nguo rĩ ciana ciake no irarĩre aca no nĩwona ndacagũrĩte wĩra na agĩũka wĩra-inĩ ũcio rĩ aroka na gĩkeno tondũ arĩrĩ nĩ aramenya kĩrĩa ekuona thutha wake wa wĩra ũcio aruta na nĩkĩo aroka we athi wabici yake tondũ tarĩu rĩrĩa we rĩngĩ mũtumia gwĩthi wabici rĩngĩ okorwo nĩ cabinet secretary ndagwĩkua kĩbe mũtumia ũcio aroka wĩra-inĩ wa kũhũra nguo the same way a secretary or anybody else in the office tonetĩte wĩra wake nĩatĩte wĩra wake na araũruta kuma ngoro ti kũringĩrĩria araringĩrĩria na rĩu nĩwonaga ta rĩu rĩngĩ wandĩkĩte mũndũ okorwo nĩ mũndũ wandĩkĩte kambuni-inĩ yaku rĩngĩ mũndũ ũcio arutaga odd jobs nĩ icio ta cia gũthambia kana ũgakoraga mũndũ ũcio rĩ ona ndararuta wĩra ũcio wega na ona wamũria haha ũregire gũthambia nĩkĩrĩ agakwĩra atĩrĩ we nĩ ũĩ wĩra ũyũ ũrĩa wĩ mũritũ nĩ ndĩgũtigĩra ũrute akariganĩrwo atĩrĩrĩ andũ arĩa mekũu nja maracaria wĩra ũcio wa gũthambia rĩ nĩ andũ ngiri na ngiri na mũthenya ũrĩa agakinya mũrango ũcio athiĩ mũnene ũcio wake ndakainamĩrĩra athambie no mũndũ ũngĩ ageka atĩa so no wa lose nĩ nda lose mũndũ ũyũ watiga wĩra nĩwe weka atĩa wate handũ ha atĩye wĩra ũyũ akĩraga boss ĩno yake atĩrĩ niĩ by the way nĩ ndathomete ngeka computer koguo rĩrĩa secretary arĩtĩra rĩ niĩ nĩ ndĩikara kĩ harĩa reception
noguo niguo mundu anjagiririo ugakora atiriri andu ni metwo ringi makambuni-ini maya ma security mathie makarugame gate-ini Slay Queen ndangikirugama gate-ini aikirugama ate na wira ucio tua ona nginya wira ucio gikorwo no ati twatigire ta ndurire fulani andu moga ihi no tribe no riu ri otoguo ndakwira ri mami witu ni anjiraga mundu agokirio ni mathina make no me muturire nduri muritu thiini wa kabirana muturire ni muritu thiini wake Kenyans othe muturire ni muritu thiini wa Mugikuyu Munjaruo Mumbaruhia Mugithi gutika kabirate ni muturire o marituheire tondu wa kabirana mbona ona go mutongoria bũrũri augire gutire ate mundu special ati ni mufeve ni kabira ni undu wa kabirana asha ithuothe turi a Kenya na nikio ni ingikenda gukira mundu when an opportunity comes ona mwanake ucio wigicagi excuse me wero hena wira urendekana wa security handu hana hau niho ukumenya guku gwa security guthiaga atia na nderutaga na mundu wa kirikaniro wetagwo Ruthu uria warutaga wira kwa Boazu ko ndathire kurogota tuindo tu warogotaga ri ndangiatwikire mwene mugunda Boazu angiakimwonire so ni wega wewe beu jithi when an opportunity comes grab that opportunity tondu twiragwo he opportunity ukaga rita rimwe maita maige ukaga rita rimwe thini wa muturire waku na once opportunity yo yathi kana kanya kaukehera ri gucoka gugakona ringi ni hinya muno na reke ni thogora utukoro coka muno munene na thogora utuma uture wiririte yes kogo ndukahuthie wira mwanake muiretu ndukae kunyarara wira ona riria wetirwo wira wa nyumba tariu ona ta mweshimwa wana guku Murang'a women rep mweshimiwa Sabina Chege ari house help nokete house help niguo aume gicagi koda umire gicagi ri auge ndiguthie kuruta wira wa nyumba ri ndangiri hahari thaici tondu akiheana rugano rwake ri hau niho anjiriirie guthiaga ceceni ya KBC kuria kianjiriirie wira wake wa gutangatha na ki ni ukiweka rugano gake noko hau niho point ya kweri koda umire gicagi kwao oke kuruta wira ucio wa nyumba ri chance yo ingi akiumire ku ndingionekire ona mutungatiri Bishop Jeremia Waweru ni rugano rwake Bishop Jeremia Waweru wa kule mwana wa Church of the Lord na ni ahigurire kuna mega kuna gereta mega kule mwana wa Dodora yes na nika ndio nini newe Ngai ni amurathimite ma no ikirathima yake imire ku no atara no aturaga ari murithia wa kiria wa Borisieni na kuria konya ni kuri nyahururu ni hururu amena kuri ni kuri girigiri ni kwa ngondu na iria cia kwanja atura jagira mundu kiria ngondu na mundu ucio ne aregire na ne adirikana kanjira yake gure kahura ugathi handu cerero ne kamucara gaku uririkane ati ni nguha karugano wakwa ni hindi ndaikirite kuri hono mundu ucio akwanja ndure nyenja gwake nguria ndure ndithagia bukiri yake na muthuri ucio acokire ukamukora Bishop Jeremia ni akionjokire tondu kirathimo ne kire thogora na the most na ngwicie thino tabarire no ingi tuko tukari horo wa riri mbeo njithi kuri ha thogora na uria marenda shortcut the shortcut na uria ndo hihi marenda matira gukorwo makinoga matira kurihira thogora wa kindu tondu karugano ne karirikanagia mundu haria womire na ndu githaka naho as Bishop Jeremia Waweru ugithaka na ciringi yake no ko tondu ni amenogeire na niwe hari yumite aririkana he hindi atari hagwo aririkana he hindi aturaga ng'ombe-ini uguo ananjira ati kire yarikia njoku gaco ni gwathiaga uguo gaco gathi na kuria ng'ombe gaiciarira kuria akiri na kuria uguo kana ni mburi ciakwa ni cia gukamu riu akona tiriri wa mbere ndire aiko kucara ndire murihe ya kuria sapa ndetungana nako lakini ikikutha njoku mono uyu acoka njoku acoka njoku niguo na ndari a complain kana akaneyenia ati mundu ucio mwandikite hindi hatondu ringi nake ndararega kumuriha ni undu worie na mbeca ni undu worie gwikire atia kuritu muthenya wa muthie ku hanene muno
hanene muno na ndiwe niki gitumaga mbeu njithi tukarega kuthoma na andu tacio ukona mundu anjiriria haria we ugeciria atiriri nie ngurikia cukuru thiete nduikite MD handu. It does not happen like that. Na ona Ngai ona andu aria wanona kirikaniro-ini Ngai ni akenaga muno mundu urutite wira akarathima wira wa moko make gukira nona ndiwe ni andu igana maciaritwo mena kirathimo kiu ati ugokira ugakora a silver plate na ona andu acio ri Mr. Kahurai ukoraga atiriri muturira wao nduri na shama ta mundu uria wirutire wira na moko make agakinya hau ari mundu uyu wa gukora indo already cicaritio ri ndakoragwo na gikeno muturire-ini wake agaitanga na maita maingi ona agakiura andu ao tondu ringi ni agikire maundu riu tari mundu ta Bishop Jeremiah Waweru ri ni athiete maguru muno na gucono ni kamuira akigurite ngari kana akigite na ndege ni athiete maguru no riu ri mundu uria uramurora arauga atiriri ndirenda guthiaga na ndege no ndararirikana haria ndararirikana ati ni Bishop Jeremiah Waweru ni athiete maguru we arona ndege koguo ni wega ona mwana aciarwo na niguo njugaga uyu niguo this is life yani muturire hana uguo utie mwana uciaragwo akajia guthie na maguru kana ukakimukana mbokori ya githeri one ni anyitirirwo ngingo aikare thi ambie kurugama akagwa atwiria one akinya hanini akagwa agie na guoya wa guthie nginya iria gakinya wa gwika wa gutengera kau niko karugano ka muturire ona andu aya wona mena mabiacara manene mangi gutariria haria manjagiriria ri ni mano wone ni gatina na ucio niguo thogora uria twagirwo ni kuriha otoguo akiwa ntukwari thino wa tafarire wengi ati no nginya you must start from somewhere na hau niho turi no nginya wanjirie kuma na ona korwo handu hau hanyihite atia no nginya wike atia wanjiririe kuma handu na mutindo haicagwo kuma na iguru wanjiriro na 2019 wa mbere okorwo handu hothe ngabatara kanjura nikamenya kanjura mathire na ndiriguire makiuga ati mathukirwo kigina kiao na bethe niki giatuma kansora ni tumirwo utoru kansora ni ya gutara kansora tene matara kiria mataraga itura niko kuri nao mataraga itura na magagita anake makimatara na ndamenyire kanjura ndaigwa makiuga mathukirwo kigena ndaiga oi ngukura ati mwako uyu ndabatara handu ria guthi kwaria mbeu njithi ndona kuma twirigaine ngucia thukuru ni no abatiri tikiro na ni undu oguo na ngiwa mutuka ukurathima thini wa wira uria korwo ukiruta o ni undu wa ciugo icio na ona mathaa maku tondu ndiramenya ati ndigikuhota kuriha mathaa macio na ndiramenya gwi customer ukoda ukorwo agitagikuru kana agitengerio maguru na niwe kamwe gikau ni tukorwo tugiteithia mundu uria ungi wi haria uraingira thini wa muturire na tukorwo tukimwethe reality of life ni undu ungiga mundu ekurathima mundu agenda gukinyira gukinyira atia mundu na nginyire thini wa rurenda rwakwa rwa Facebook nditaga Wanjiru Wathu wa Mugai na Twitter nditaga Wanjiru wa Mugai kuguothe andu ni makoretwo makinjariria na ni makoretwo makinyita ona no ukorwo kiranire na Mr. Fred Kahura thini wa rurenda rwake rwa Facebook kana Gikuyu TV na ndumiriro ni kunginyira na aria tuhotete guteithania tuteithanitie aria makoretwo na thina wa ku register kambuni tukoretwo tukiregister kambuni icio and so far so good. Thank you muno Wanjiru na wagicokere kuria ngomonda ikurathime na makiria mothe arathime wira wa moko maku. Amen. Na nie ngukunengera no na hutwa Bishop Jeremiah Waweru nie kihokire kirene nie Wanjiru ingikuhe ni undu wa ukatafarira ino ni ngunengera tungatiri Bishop Jeremiah Waweru andu othe mundu othe na maguta Bishop Elizabeth Kuria ucio nore ndungataga my injilisti evangelist Mary Haki evangelist othe na tungatiri please ndamuthaitha Pastor Chege wa kuria mwana wa Ruiru mukihoya mutigikagire to Wanjiru hau ndu mataro mucio atuhe netha akora kionjeka na muroko monda hau no tugo tugikira gaturumo na tugikira gaturumo
Makeup no na Wanjiru, imagine ametwarithagia maguru no ukienda. Uramukora atirikite kuguru gwa itinga tiga ndungiciria no urare studio. No koguo ndagakwira ati horo wigie wira wiciria ati no wetu urakorwo ikwira onake nigwikaga o muthenya o muthenya. Taguo muri wangu na kahora uri korwa metabarire no muhariri munene gutwo Sun Park. Tucemanie muthenya wa rucio Ngai enda na makiria mothe ningwendete ngomwa kurathime na haria wakorwo ukiroka muthenya wa rucio wakorwo ukionjoka riu ni riho riako. Thank you very much and God bless you. Thank you. You're most welcome. Thank you. Thank you.